Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunũria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunũria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio, na ũkunũrio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri 1, mweri wa 7, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri 1, Friday ya mweri 1, mweri wa 7, kũkũ Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri 1, mweri wa 7. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ, agĩthĩnjwo e muoyo, akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ, akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua, agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Twacemania thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũkũnyiha na tũthathie rĩtwa rĩake itheru, nĩ tondũ we nĩ mũtheru na hinya wake nĩ mũnene na atũũraga tene na tene. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ nĩ atũmenyereire wikendi ĩyo yothe, agatũrĩithia, agatwĩka maũndũ manene mega, acoka ningĩ gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa Jumatatũ, harĩa tũcemanagia nawe thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ tũgatũra na ũguo nginya mũthenya wa Jumaa, kuma mathaa ma thaa 8 mathaa ma twambĩrĩria tũgatwara na ũguo nginya cikĩhanda thaa 10. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndĩragoca Ngai na ngamũna nĩ mwega, na ngahope mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũtwamũkagĩra ũrĩ, onawe nĩ ũmenyereirwo, nĩ ũrĩithĩtio na nĩ wĩkĩtwo maũndũ mega. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Na itanariganĩrwo kana tũtanathiĩ na mbere, nĩ tũkoretwo tũgĩtangatha ũhoro wa mahoya maitũ marĩa tũcemanagia ma o mweri o mweri, na rĩu matukũ nĩ mathiĩte na nĩ makuhĩrĩrie mũno, nĩ tondũ nĩ gatano gaka gokĩte kana mũthenya wa Jumaa, kũrĩa tũgacemania thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, kũrĩa tũgacemania kũrĩa Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai agatũkinyithia. Na ndĩrakũrire ndũkanetĩkĩre gũcererwo mũthenya ũcio, na ndũkanetĩkĩre gũtigwo na thutha, na ka first come first serve. Ũmenye na ũrĩa woka tene noguo ũkĩnyitĩra gĩtĩ gĩaku, na nĩ tũgakorwo tũgĩtongoria mahoya maya nĩ our Bishop John Gĩthire marĩ na Reverend Lecho wa Kuria. Na mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩnena ihinda rĩa gũcokia ngatho, tũkorwo na ihinda rĩa kũhoera bũrũri, tũkorwo na ihinda rĩa ona rĩa kũrĩa kũhoera mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno magekĩka, nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na ũhoro ũcio wa kuohoranwo. We ũkoretwo wĩ cioho-inĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte, mũthenya ũcio ndũkanende gũtigwo na thutha, kana ndũkanende kũheherwo nĩ kamũheyo kau ga caitani akwĩra tiga gũthiĩ, nĩ tondũ ndarenda ihinda rĩa, nĩ tondũ ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ rĩkinyĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo reke let us purpose to meet there mũthenya ũcio, nĩgetha Ngai atwĩkĩre maũndũ manene ma ũtugi ona ma kũgegania. Nawe wĩriragĩria kuona our Reverend, our Our bishop, mũthenya ũcio tũgakorwo nao haha kwa haha. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Aingĩ ithuĩ tũmonagĩra TV-inĩ, no mũthenya ũcio tũgakorwo nao. Ũguo karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, na ndĩrenda twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda, kana tũigue mũbango ũrĩa enaguo na mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na before twambĩrĩrie, nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha we welcome the Holy Spirit of God na to welcome presence ya Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rekei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twanyiha nyali ciaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩa mũno kĩgongona kĩa ma, nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ mũrĩgu wa Isiraeli kĩngĩringithanio na Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe Jehova matu-inĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ twagũtĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru nĩ ũndũ wa kanya kangĩ mũrĩgu wa Isiraeli, ona mweke ũngĩ warĩkia gũtũhe mũrĩgu wa Isiraeli, watũkomanithia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, nĩgetha tũigue maingĩ marĩa Baba wa matu-inĩ marĩa ũrenda kwaranĩria na ngoro citũ mũrĩgu wa Isiraeli, marĩa ũrenda gũtũruta kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona marĩa ũrenda tũigue kumana na kũrĩa mũrĩgu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndagũtia kĩgongona kĩa ma na nĩ ndatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ kuma weekend mahinda marĩa tũtigane mũthenya wa Friday nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩgu wa Isiraeli, nĩ ũtũrĩithĩtie ũgatũmenyera kĩgongona kĩa ma, ũgatwamũrania na maũru mothe ma mũcukani kĩgongona kĩa ma, ũgatwamũrania baba matu-inĩ na mĩrimũ kĩgongona, ũgatwamũrania baba matu-inĩ na maũndũ maingĩ matiganĩte mũrĩgu wa Isiraeli kĩgongona kĩa ma, marĩa tũrathugundĩrio nĩ mũcukani kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩkĩo rĩkire gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩgu wa Isiraeli. Nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakwa nĩ thengio na nĩ ũndũ wa mweroreri wa Theophilus TV harĩa hothe hatwĩroragĩra arĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho na ngakwa nĩ thengio kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nake nĩ ũmũmenyereire, nĩ ũmũrĩithĩtie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona nĩ ũmwĩkĩte maũndũ manene ma ũtugi na ma kũgania kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Gĩkirĩrĩrie kũmeka wega mũrĩgu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, arĩa makinyĩte handũ makorwo nĩ hinya mũrĩgu wa Isiraeli, ndametirie hinya mwerũ kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ igũrũ rĩa mũgwanja. Arĩa baba wa matu-inĩ makinyĩte handũ mũrĩgu wa Isiraeli kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, makona mũtũrĩre ũyũ mũrĩgu wa Isiraeli nĩ ta ũritũhire mũno mũrĩgu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakwa nĩ thengio kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ũmeciragia meciria mega kĩgongona kĩa ma, ona mathayo mũrĩgu wa Isiraeli kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Samani na mabataro ma o mũndũ o mũndũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, arĩa matarĩ mawĩra mũrĩgu wa Isiraeli, hingũra njĩra ciao cia wĩra kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Arĩa nao baba matu-inĩ kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, manogete nĩ mũtũrĩre kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega na nĩ na mĩbango mĩega igũrũ rĩao kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Samanie nao mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma, tũtie kĩambĩrĩria kĩega mũrĩgu wa Isiraeli gĩtagatĩ, na twacoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ twaregana na ataki ciothe cia mũcukani, roho wothe wa confusion ũngĩgĩũka no tũmwo mũrĩgu wa Isiraeli, twamũranie naguo ta thĩ na igũrũ kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ ndĩragĩcokia ngatho na ngakwa nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli, nĩ tondũ thĩinĩ wa studio nĩ kwĩna macini tũrahũthĩra mũrĩgu wa Isiraeli. Baba matu-inĩ ndacinina na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ndacikunĩkĩra na itua thakame, na itiria thakame ya Jesu Kristo, na ndaciĩtĩra rigora maku aku roho mũtheru Jehova matu-inĩ Ngai. Reke cigĩthiĩ kũhũthĩka ũtungata-inĩ ũyũ kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, wĩgocithie nacio nĩ tondũ rĩ Ngai Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ twacitheria na twaciamũra kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakwa nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli, nĩ tondũ ndĩna producer na ndĩna camera person mũrĩgu wa Isiraeli, na othe ndakĩona ndakĩmanena moko-inĩ maku Jehova matu-inĩ Ngai. Mahũthĩre o ta ũrĩa we ũngĩenda kĩgongona kĩa mũtungata-inĩ ũyũ mũrĩgu wa Isiraeli, na tondũ we nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mũrĩgu wa Isiraeli, samanie na mabataro mao kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Kĩrĩrĩrie kũmeka wega mũrĩgu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ona nĩ ndagĩcokeria ngatho na ngakwa nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli, ona nĩ ũndũ wa kanya gaka mũrĩgu wa Isiraeli, ona ihinda rĩrĩ ũgwete kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, nĩgetha ngorwo ndũgamĩte thĩinĩ wa platform ĩno kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Ndirioĩ ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũraga muoyo mũrĩgu wa Isiraeli, hũthĩra o ta ũrĩa ũngĩenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Jehova matu-inĩ Ngai. Cũthĩrĩria ndirĩ na ciugo iria ingĩra andũ aku mũrĩgu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. But I pray my Father my God that you may fill my mouth my Father my God with your word kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na nĩ tondũ ndwaraga metha mũrĩgu wa Isiraeli, ũtaharĩrĩirie arĩo na kĩrĩa kĩrĩrĩo mũrĩgu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Nĩ ndagĩgũcokeria ngatho na ngakwa nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ warire metha Kĩgongona kĩa manyamati-inĩ Ngai, na nĩ ũharĩrĩirie arĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona kĩrĩa tũkũgayana Mũrungu wa Isiraeli nyamati-inĩ Ngai, gĩake gĩkorwo nĩ kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Mũrungu wa Isiraeli nyamati-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndetia roho waku mũtheru Mũrungu wa Isiraeli, ona ndetia presence yaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nja matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩkĩo nĩndagũtĩĩa na nĩndatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru nyamati-inĩ Ngai. Tũthiĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na tũcoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku Mũrungu wa Isiraeli, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoera twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tende Records. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Kiugo gĩaku nĩ kĩroiga, moko maku we ti monju, maitho matirĩ na njereri, wĩonagĩra no kĩyoera, ũgethurĩra ndungata, ũkamĩtheria na ũkamĩamũra, ũkamĩhokera ũtungata, Ngai wewe mwĩoneri. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe mwĩoneri, weyoneire Jeremaya atanaingĩra nda ya nyina, wamũĩ na ũkamũthura, ũkĩonera ndungata, onokorwo arĩ gakenge, ũkĩrerera Jeremaya, Ngai wewe mwĩoneri. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, karibu sana mwiroreri wa Theophilus TV thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ tũgathiĩ ũguo nginya mũthenya wa Juma. Nĩ twambĩrĩirie oro wega na nginya ona harĩa tũkinyĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda tũrore ũhoro wa rũgano tũĩ mũno kana rũgano twanaigua mũno rwĩgiĩ mũndũ wa Ngai kana ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Nehemiah, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah 1, na the title nĩ twanaigua kana twanaigua rũgano rũu mũno, the rebuilding the wall of Jerusalem kana rebuilding the Jerusalem. Na ingĩamba ngũcokie na thutha oro hanini, Jerusalem rĩarĩ itũũra itheru kana Jerusalem rĩarĩ itũũra rĩrĩa Ngai angĩetire itũũra rĩake kana itũũra rĩrĩa angĩetĩire nĩ ũndũ warĩo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa the rebuilding of Jerusalem, nĩ tũkwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakwĩrire ũhoro wa gũkorwo tũgĩstudy ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kana ũhoro wa gũkorwo tũgĩtaũkwo mũno ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ndakwĩrire tũgatuĩragia ibuku nũ wandĩkĩte, andĩkĩte ena muoroto ũrĩkũ na andĩkagĩra ũ, kana ibuku rĩu rĩ riumanĩte na njĩra ĩrĩkũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na rĩrĩa tũgũciria ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemia, tũrona thauti ya Nehemia. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩ tũgũthoma kuma mũhari wa 1 tũthiĩ ũguo nginya ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai agũtũteithia. Na mũhari wa mbere maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia, atĩrĩrĩ, mweri wa Kiselefu mwaka wa 20 niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki. Ũyũ nĩ Nehemia waragia. No wa mbere wambe ũririkane atĩ hĩndĩ ĩrĩa aragia ũhoro ũyũ kana akĩandĩka ibuku rĩrĩ, ndakoretwo arĩ thĩinĩ wa bũrũri wao, nĩ tondũ nĩ gwakinyire ihinda kana nĩ gwakoretwo kwĩna this time hĩndĩ ĩrĩa Ahibirania magire gwathĩkĩra Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa na maandĩko nĩ matwĩra nĩ makoragwo matwĩte kana nĩ makoragwo me very clear atĩ Ngai nĩ arĩkanĩire na Ahibirania kana the Jews, nĩ tondũ atĩ matũre mamwĩhokete kana matũre marũmĩrĩire maathani make, no akĩmera atĩ mũngĩkaga gwathĩkĩra maathani makwa kana mũngĩkaga kũrũmĩrĩra watho wakwa, nĩnga I shall scatter you. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, nĩngamũhurunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe kana kũndũ guothe. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na mahinda maya Nehemia aragia ũhoro ũyũ rĩ, akoretwo arĩ thĩinĩ wa, nĩ tondũ nĩ adeportetwo from Jerusalem agatwarwo kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Babylon, na Babylon akoretwo agĩtũmĩkĩra mũthamaki kana akoretwo agĩtungatĩra mũthamaki arĩ mwĩhokeku ũtungatĩra-inĩ wa mũthamaki. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩkĩo aragia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa Shushani thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 2, Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ a wa, tũcokere hau mũhari wa 2, Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ a awa agĩũka ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda, na niĩ ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo ona ũhoro-inĩ ũkoniĩ Jerusalem. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tuona itũũra rĩrĩ rĩa Ngai kana itũũra rĩrĩ rĩarĩ itheru mũno rĩa Ngai, Andũ aya magwĩtwo Jewish kana Ahibirania, hĩndĩ ĩrĩa makinyire handũ makĩagarara watho wa Ngai kana makĩaga gwathĩkĩra uge wa Jehova, Ngai nĩarakarire mũno na akĩmarekereria moko-inĩ ma thũ ciao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya aragia ũhoro ũyũ, kwĩna andũ makoretwo matahĩtwo magathi gũtuĩka ngombo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Onokorwo gatagatĩ-inĩ kao nĩ kwarĩ na andũ amwe matigarĩte thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Jerusalem. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa ariũ a ithe na Nehemia kana mũriũ wa ithe na Nehemia okire kũrĩ Nehemia rĩ, nĩokire kũmũhe ũhoro wa andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa itũũra rĩu, kana andũ arĩa after andũ makuo marĩ ngombo kana andũ mathiĩ gũtuĩka kũndũ ngombo. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa ũkombo andũ aingĩ nĩ makuagĩra kũu nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, kwaya gũkorwo nĩ mĩrimũ, angĩ nĩ mbara kana kũrutithio mawĩra maritũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩno oka kũreherwo ndũmĩrĩri nĩ andũ arĩa matigarĩte, ona ũrĩa itũũra rĩu rĩa Jerusalem rĩakorwo rĩtariĩ mahinda macio akoretwo atarĩ kuo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tucokere mũhari ũcio wa 2, Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ awa agĩũka, ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maumĩte Juda, andũ aya wa mbere marĩ a the dependents of Judah. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo amwe maumĩte nĩ tondũ marĩ dependents of Judah, maumĩte kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Judah, na nĩ mamenyaga atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya akoretwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki kana atungatagĩra mũthamaki. Ũguo nĩ mamenyaga harĩa mangĩathire mamũre, tondũ hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩrĩ rĩatuĩkire scattered, andũ mathire kũndũ na kũndũ, na ngwĩciria nĩ makĩiguĩte kũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai kana mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya akoretwo arĩ. Na maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ nĩ tũĩ Jerusalem nĩ gũtharĩkĩrwo yatharĩkĩirwo na ĩgĩtuĩka ya gũcinwo, no nĩ kũrĩ Ayahudi kana andũ amwe a itũũra rĩrĩ rĩarĩ itheru rĩa Ngai matigarĩte kana makoretwo mahonokete. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemia, wa mbere twambe tũmenye atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemia nĩendete Ngai mũno, na nĩetigĩrĩte Ngai, na nĩendete pia nĩendete itũũra rĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Regardless ya gũkorwo atĩ aikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, no ĩngĩakorirwo ĩrĩ the comfort zone, nĩ tondũ ũgĩikara thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki rĩ, maũndũ mothe ũngĩenda nĩ hinya mũno makorwo makĩaga thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. No ona kũrĩ ũguo Nehemaya ndakoretwo arĩ comfortable kana ndaiganĩire thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Nĩendaga kũmenya andũ arĩa marĩ itũũra rĩrĩa rĩao rĩ, kana itũũra rĩao rĩhana atĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩmwe twanaumagara tũgathiĩ Ngai agatũrathima, ona tũkariganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ kũrĩa tumĩte, tũkariganĩrwo nĩ andũ aitũ arĩa tũikaranagia nao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ona ingĩ tuona kinya handũ tũkariganĩrwo nginya nĩ arata aitũ. No mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya nguona arĩ mũndũ warĩ wa mwanya mũno, nĩ tondũ na ngwĩciria onake agĩtuĩria ũhoro wa andũ arĩa makoragwo nao kana agĩtuĩria ũhoro wa itũũra rĩake rĩ, nĩonagia nginya hihi andũ arĩa mathiaga nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, kana kĩgongona gĩkĩ atungatagĩra rĩ, nĩatindaga kũmenya andũ aya kuma mahinda marĩa ndathire nĩ makoretwo marĩ mahana atĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai matwĩraga that we be our brother's keeper. Ũguo mahinda marĩa ũraigua nĩ ũratungatĩra Ngai kana nĩ wendete Ngai rĩ, no nginya ũkorwo wĩna ũndũ ũcio wa gwĩciragia arĩ na ariũ a thoguo na njĩra ya mwanya mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Twakwenda Ngai makĩria, twĩragwo maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, tũngiuga atĩa nĩ twendete Ngai na tũtirĩ twamuona, and yet tũtiendaga arĩa tũrona na maitho maitũ. Ũguo nĩ kũhenania tũngĩkorwo tũkĩhenania. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩgetha you qualify atĩ gũkorwo nĩ wendete Ngai, no nginya ũkorwo wendete mũndũ ũcio mũriganĩtie, no nginya ũkorwo wendete your brother, your sister arĩa mũtungataga nao, no nginya wende andũ arĩa mũikaranagia nao, ona arĩa your neighbors. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo Nehemia andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ, nĩendire gũtuĩria ũhoro wa andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa itũũra rĩake kana andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa kũrĩa Jerusalem. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ Jerusalem, atĩ arĩa matigarĩte, nĩ tondũ kwĩna arĩa matahirwo, no nĩ kũrĩ nao arĩa matigarire. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na akĩendaga kũmenya itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem rĩahanaga atĩa. Reke tuone mweri ũcio wa 3 ũrĩa rĩakoretwo rĩtariĩ. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nao makĩnjĩra atĩrĩ, Matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo acio marĩ kũu bũrũri oro ũcio rĩ, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ nao makĩnjĩra atĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa amahoire ũhoro, nao makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Wow. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo o acio marĩ kũu bũrũri ũcio rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Riboti ĩrĩa areherwo rĩ, nĩ ta tarĩu niĩ ndĩna kũrĩa nyumĩte gĩcagi-inĩ nĩgetha njũke gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi njũkĩte gũthũkũma, na mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemia hĩndĩ ĩrĩa akoretwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, kana we athiĩ abaindĩte the rescue thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hĩndĩ ĩrĩa nĩendire kũmenya Jerusalem itũũra rĩhana atĩa na andũ arĩa matigĩtwo, na akĩheo riboti akĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa matigarĩte kũrĩa rĩrĩa andũ arĩa angĩ matahirwo rĩ, nĩ marĩ na mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, kana nĩ marĩ na mathĩna maingĩ mũno mageragĩra, na nĩ marĩ na maruo maingĩ mũno mageragĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mageragĩra nĩkĩ? Tũkorwo tũkamba harĩ ũndũ ũmwe tũraruta ũndũ wĩgiĩ na Nehemiah. He was very concerned, he was his brother's keeper. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ nĩ eciragia andũ arĩa na meciria mega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩarĩ na wendo ũcio wa kwenda kũmenyera ariũ na aarĩ a ithe wao rĩ, marathiĩ na mbere atĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩmwe twanekora hatĩka-inĩ, tũgatwara nginya aciari aitũ gĩcagi-inĩ, kana tũkamũtwara kũndũ kwa andũ arĩa akũrũ, no tũticokaga gũcoka na thutha, kana ona tũtiendaga kũmenya ũrĩa mareka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũcio tiguo wendo ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo naguo tũrĩ a Kristiano. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tondũ angĩkorwo we nĩ watwari mamu wanyu kũrĩa kwa andũ akũrũ, kana your brother kana your sister, harĩa hothe ũrĩ ndũmenyaga mekaga atĩa, ndũmenyaga maikaraga kũ, ona ndũmenyaga marĩaga kĩ kana manyuaga kĩ. Ona tũngĩkorwo tũhonokete mũno makĩria, ũcio no wĩra watũ, tondũ wa mbere we are not our brother's keeper. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia nĩgetha tũkorwo tũkĩenda twarĩa tũciaranĩirwo nao, nginya ona arĩa tũtungataga nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩa tũrutithanagia nao mawĩra kũrĩa tũrutaga, arĩa tũikaranagia nao matũũra marĩa tũikaraga. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. To matũũra-inĩ kũrĩa tũciarĩtwo, no nginya na matũũra kũrĩa tuokire tũkĩnyitĩrĩra, nĩ tondũ nĩ tũraruta wĩra, ũgĩthiĩ ũgĩkombora handũ kanyũmba, acio mũriganĩtie nao rĩ, nĩ wega mũno ũgĩkoragwo ũkĩmenya neighbor waku rĩ ahana atĩa, nĩ arathiĩ na mbere wega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Noguo nĩguo kũmenyerera mũrũ wa thoguo, kũmenyerera mwarĩ wa thoguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũtuĩke kũmenyerera mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno, ona ruo rũthingo rwa Jerusalem rũtũire rũrĩ o rũtharie rũkagũithio thĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩerwo mathĩna marĩa andũ aya ao maragerera, na nĩerwo ũhoro wa rũthingo rũrũ rwa Jerusalem. Ngũrire Jerusalem rĩarĩ itũũra itheru, kana rĩarĩ itũũra rĩrĩa Ngai angĩatĩire, na rĩarĩ rĩirige na rũthingo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩguo hena mũthenya ũngĩ ndĩrakũrutire ndĩrakwĩra atĩ ũguo Jerusalem yakoretwo ĩrigicĩirio na rũthingo, kana ũguo Jerusalem yairigĩirwo hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra Jesu Kristo arĩ mũhonokia witũ, kana hĩndĩ ĩrĩa twatua matua ma kwĩyamũrĩra Ngai nĩgetha tũmũtungatagĩre rĩ, kwĩna rũirigo rũrĩa atwĩkagĩrĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No hĩndĩ ĩrĩa twathi kinyume, kana twarega gwathĩkĩra Ngai, twarega gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, nĩ gũtwehereria atweheragĩria rũirigo rũu. Na hĩndĩ ĩrĩa rũirigo rũu rweherio, ndakwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta Ngai angĩkwehereria rũirigo rwake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũirigĩirwo nĩ Ngai, tũkorwo twamũranĩtio na maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu wanona mĩgũnda mĩingĩ na kũrĩa kwa aingĩ aitũ tumĩte icagi-inĩ, nĩ tuonaga atĩ mĩgũnda nĩ ĩirigagĩrwo, nĩ tondũ ng'ombe no yune Na ngĩkorwo mũgũnda ũcio ti mũirigĩre, no ĩingĩre mũgũnda na ĩtuĩke ya gũthũkangia kĩndũ gĩothe kĩ mũgũnda-inĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na noguo ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarairigĩra nĩ Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtarakenia Ngai kana ĩtaragocithia Ngai rĩ, tuĩka wa kweheria rũirigo rũu rĩ, gũtirĩ kĩndũ, kĩndũ gĩothe no gĩũke kana mwanangĩko wothe ũngĩũka, tũtingĩtuĩka a gũtigĩrĩrwo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ũguo it is good tũkorwo tũgĩthaitha Ngai nĩgetha ndakanatwehererie rũirigo rũrĩa atwĩrigĩire naruo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrigĩirwo tũtirĩ na mwanangĩko. Ona thũ ciaku no cibũkũbangĩre ũhoro wa gũcemania na road accident kana gũcemania na ũndũ wothe mũru, no nĩ tondũ wĩ mũirigĩre nĩ Jehova rĩ, ũru wothe ũrathugundwo nĩ thũ ciaku rĩ, ndũngĩkuhĩrĩria na kũrĩ we kana ndũngĩkuhĩrĩria hema-inĩ yaku. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithie gũikara ta kwenda gwake na makĩria gũkinyĩra nginyo-inĩ ciake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Reke tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere tũigue maandĩko macio ũrĩa magũtũruta. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Nawe kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 8 tũgathiĩ ũguo nginya cikĩhanda thaa 10. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah kwambĩrĩria hau ĩmwe, nĩ Nehemiah chapter 1 kwambĩrĩria mũhari wa 1, na thaa ici tũkinyĩte mũhari ũcio wa 3, na nĩ tũkuonaga atĩ Nehemiah nĩ akoragwo agĩciria andũ a itũra rĩake, kana nĩ akoragwo agĩciria itũra rĩrĩ rĩake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ndakwĩra atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ your brother's keeper, no nginya ũkorwo ũgĩciria andũ arĩa angĩ na meciria mega. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. To ũhoro wa gwĩcirania ũru kana gwĩciragĩria andũ angĩ rĩangĩ maũndũ moru. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Rekei twĩciragie arĩa tũikaranagia nao, arĩa tũriganĩtie nao, meciria mega. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na tuona atĩ nĩ areherwo ndũmĩrĩri, na andũ aya moka kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩake, nĩ mamwĩra ũhoro wa itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem atĩ nĩ rĩakoretwo rũirigo kana rũthingo rĩrĩa rwakoretwo rũrigicĩirie itũra nĩ rwakoretwo rũcinĩtwo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ndakorwo ndakwĩra mũroreri wa Theophilus TV atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova akwehereria rũirigo, mwanangĩko o wothe no ũtuĩke wa gũgũkorera, kana ũru wothe, gũtirĩ kaũndũ koru kangĩtuĩka kana ũngĩtuĩka wa kũbangĩrwo kage gũtuĩka ga gũkinyanĩra. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, nĩ tondũ ndũrĩ na rũirigo. Na nĩkĩ gĩtũmaga rũirigo rũrũ Ngai arweherie? Nĩkĩ gĩtũmaga tũgakorwo tũtarĩ airigĩre? Nĩ tondũ wa gwĩtukania na maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, kana nĩ tondũ wa kwaga gũikara na njĩra iria cikenagia Ngai, na kwaga gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũgĩthura gũikara na njĩra cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ tondũ gũtirĩ maũndũ mangĩ Ngai abatarĩtio nĩmo. Ngoro ĩyo yaku nĩyo abatarĩtio nĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem nĩwe ũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, nĩ tondũ itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem kana andũ arĩa matũrĩ makoretwo marĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem nĩ kwaga magire gũkorwo magĩathĩkĩra Ngai na makĩrega gwĩka ũrĩa marĩkanĩire na Ngai. Na nĩ ithuĩ itũra rĩrĩ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtirĩkĩte Ngai witũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũriaganĩirwo nĩ karĩko karĩa twarĩkanire na Ngai witũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩkĩo thaa ici ũraigua tũragerera maruo maingĩ na mĩnyamarĩko ona maũndũ maingĩ mena ruo, nĩ tondũ nĩ twaregire gũikara ta kwenda kwa Ngai, agatũrekereria moko-inĩ ma thũ citũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ihinda ritũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteta kugaga atĩ nĩ thirikari ĩkĩte maũndũ maya, kana kuga nĩ ng'ania wĩkĩte maũndũ maya. Nĩ ihinda ritũ tũcoke harĩa magomano-inĩ ma njĩra, tũrore ngwatanĩro itũ na Ngai rĩ nĩ hatuoranĩirwo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, nĩ tondũ nĩ tũranĩtwo na Ngai, na nĩkĩo twehereirio rũirigo rũrũ, tũgakora maũndũ mothe moru magĩkĩka maroka mahetũkĩire na kũrĩa tũrĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũmũmathie makĩria na tũmũmenye mũno makĩria na twĩrirĩrie gũikara ta kwenda gwake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, nayo reke tũcokere mũhari ũcio wa 3 nĩgetha tũnyitithanie. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, ũcio nĩ Nehemia wauga ũrĩa erirwo nĩ andũ aya mokire kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩa Jerusalem. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, o acio marĩ kũu bũrũri ũcio rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno, ona ruo rũthingo rwa Jerusalem rũtũire rũrĩ o rũtharie rũkagũithio thĩ, nayo mĩrango yarĩo ĩgacinwo na mwaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ mĩrango yothe ya kũgerera yarĩ mĩcine na mwaki, ũguo gũtiarĩ na security. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Arĩa tũĩ tũnaikara matũũra-inĩ kana mburoti iria tũikaraga, ti ũndũ ingĩ mũno mũndũ kana mũndũ angĩĩtĩkĩra gũkorwo agĩthiĩ gũkombora nyũmba kũndũ gũtarĩ ngĩti kana kũndũ gũtarĩ kũigĩrĩre wega for security purposes. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na andũ aya ngwĩciria mahinda macio mageragĩra maruo nĩ tondũ thũ yauma na kũrĩa yauma yokaga ĩingĩrĩte huru thĩinĩ wa itũũra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci nĩ tondũ gũtiarĩ na rũirigo. Naguo mũhari wa inya maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ ngĩrĩra. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Nehemia aiguire ũhoro ũkoniĩ itũũra rĩrĩ rĩa Jehova, kana aiguire ũhoro ũkoniĩ Jerusalem, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, kana rĩrĩa aiguire ũhoro wĩgiĩ andũ acio a Jerusalem rĩ, agĩikara thĩ akĩrĩra mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ ngwĩrire wa mbere mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemia nĩendete Ngai na nĩendete ona itũũra rĩrĩa rĩake, na nĩ tondũ rĩarĩ itũũra itheru. Ndiũĩ nĩ andũ aigana tũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩrĩre itũũra, nĩ andũ aigana tũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩrĩre kanitha wa Ngai, nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ atĩ itũũra rĩarĩ rĩarĩ itheru na rĩarĩ itũũra rĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩu itũũra rĩu ingĩtua kũrĩgerekania narĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kanitha ũrĩa tũrathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩrĩre andũ a Ngai atĩ nĩ tondũ nĩ maragerera maruka nĩ maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha magĩe na ngwatanĩro njega na Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai atĩ narĩ korwo Ngai no arũgamie kĩgongona kĩa andũ arĩa makũmũmathia na manothingu na ũhoro wa ma. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ tũrona mũndũ ũyũ wa Ngai atĩ nĩ kũrĩrĩrĩra arĩrĩrĩire nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa arĩ naruo, kana nĩ tondũ wa ruo rũrĩa aiguire atĩ itũũra rĩrĩ rĩa Ngai maũndũ marĩa rĩragerera. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tondũ maya nĩmo mahinda marĩa tũbatiĩ ti kũrĩrĩra maũndũ maitũ, ti kũrĩrĩra biacara citũ, ti kũrĩrĩra ciana citũ, no nĩ kũrĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũrũgama. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ithuĩ nĩ ithuĩ itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem rĩrĩa rĩtiganĩirie Ngai, rĩrĩa rĩthiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtarakenia Ngai, ona rĩrĩa rĩreka maũndũ marĩa me magigi mbere ya maitho ma Ngai. Na nĩ ithuĩ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemia nĩ kũrĩra arĩrire nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ andũ aigana marũgamĩte ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha marĩrĩre wĩra wa Ngai nĩgetha ũrũgame, kana nĩgetha marĩrĩre ciana cia Ngai kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai tũtike gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani arotũteithia tũtige gũkorwo twĩna mĩhang'o mĩingĩ, kana tũtige gũtuĩka andũ a kũrĩra maũndũ maitũ, no tũrĩrĩre wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũrũgama. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Matukũ maya tũrĩ nĩ ahunjia igana marũgamĩte ithenya-inĩ atĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame, kana mũndũ ararĩra ũtukũ na mũthenya akĩrĩra nĩgetha kũgĩe na acirika aingĩ nĩgetha mũhothi wa ingĩ aingĩhe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ andũ aigana marathiĩ makarũgama handũ ha mahoere andũ kana mathaithanĩrĩre andũ maikare na njĩra cia ũthingu na cia ũtheru na cia ũhoro wa ma, nĩ mareherwo mbeca nĩgetha mathiĩ na ngari iria nene mũno, kana nĩgetha magĩe na nyũmba iria nene mũno, kana nĩgetha magĩe igweta. Mwathani Ngai arotũteithia tũtige kũrĩrĩra maũndũ maitũ, no tũrĩrĩre wĩra wa Ngai. Tũtige kũrĩrĩra maũndũ maitũ, no tũrĩrĩre ciana cia Ngai. Mwathani Ngai arotũteithia. Nĩ ruo rũnene mũno kana nĩ mahinda mena mogwati mũno, nĩ tondũ ciana citũ nĩ kũra cirora, andũ aitũ nĩ morĩte. Nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ aya macoke magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rekei tũtige kũũrwo nĩ toro nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ. Rekei tũtige kũgĩa na mĩhang'o mĩingĩ tũgĩciria tũkwĩheria mĩhuko itũ na mbeca, atĩ kana tũgĩciria tũgũtwarithia ngari nene, no rekei tũtuĩke andũ a kũrĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩguo twĩtĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũndũ ũcio nĩguo ũgũkorwo ũgĩkenia Ngai, kana nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Na hĩndĩ ĩrĩa wamwĩhoka, kana hĩndĩ ĩrĩa watua matua ma gũikara ta kwenda kwa Ngai, we nĩwe ũrĩrũaga mbara ciaku, we nĩwe ũrĩcemanagia na mabataro maku, na we nĩwe ũrĩgwĩkagĩra maũndũ mothe marĩa ũrĩbatarĩtio nĩmo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rekei tũtige kwĩrĩrĩra, rekei tũrĩrĩre wĩra wa Ngai. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere na magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari oro ũcio wa inya, na gũgĩkinya atĩrĩ Atĩ ndaigua ciugo icio, ngĩikara thĩ ngĩrĩra. Ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro wa itũũra rĩu, kana hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũrĩa andũ a Ngai maragera, kana andũ arĩa makoretwo marĩ itũũra rĩu rĩa Ngai magera ruo, agĩikara matukũ maingaingĩ agwatĩtwo nĩ kĩeha. Agĩa nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kuona wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩkĩ kĩamwagithia thayũ? Nĩ ũndũ wa kuona wĩra wa Ngai, kana itũũra rĩrĩ rĩa Ngai ũrĩa rĩanyarirĩkĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana tũragwo nĩ toro tuona ciana cia Ngai kũrĩa rĩanyarirĩka, kana tuona andũ a Ngai ũrĩa maragerera maruo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kana tuona waganu ũrĩa wĩingĩhĩte, tũkĩrĩrĩra andũ a Ngai, narĩ ko metĩkĩra gũcokia ngwatanĩro njega yao na Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana wanwo nĩ toro? Wĩyũrie kĩu, mwĩroreri wa Theophilus TV, na nĩ ndĩyũrie kĩũria kĩu. Nĩ maita maigana njũragwo nĩ toro nĩ ũndũ wa andũ a Ngai? Nĩ maita maigana njũragwo nĩ toro nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai? Nĩ maita maigana njiguaga ruo nĩ kuona atĩ ndirathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrendekana mbere ya maitho-inĩ ma Ngai, kana ĩrĩa ĩrakenia Ngai? Mwathani Ngai arotũteithia tũnyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa kuona mĩthiĩre ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ ndĩragocithia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ o thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 4, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio, ngĩikara thĩ ngĩrĩra, ngĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Wow. Narĩ korwo Ngai no araise, kana no ambararie andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa makũnyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, arĩa makũnyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, ona arĩa makwĩima maũndũ maingĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũrũgama. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemia, hĩndĩ ĩrĩa aiguire itũũra rĩa Ngai maũndũ marĩa mathiĩte na mbere, kana maũndũ marĩa mekĩkĩte kuo, akĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hena mũthenya ndakorirwo ngĩruta andũ ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na 41 days and fasting. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakorirwo ngĩũria, hihi rĩ kwĩna andũ mehingĩte matukũ macio nĩ ũndũ wa maũndũ mao, nĩ ũndũ wa biacara ciao, kana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No ngacokeria ndungata ĩno ya Ngai ngatho, kana ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩno yake, nĩ tondũ ndehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha atuĩke wa kũrutwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki acokio thĩinĩ wa itũũra rĩake. Ndehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha maũndũ make magĩre, kana nĩgetha agĩe na favor thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Ona ndehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩ ũndũ wa nyũmba yake, kana nĩ ũndũ wa ciana ciake, ona kana nĩ ũndũ wa mũtumia wake, no ehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩ ũndũ wa wĩra wa Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana tũhingaga kũrĩa irio na kũnyua, kana nĩ maita maigana twĩimaga maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, kana nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai? It's a challenge unto us. Nĩ tondũ twĩkĩrĩire nda citũ mũno makĩria, ona tũtionaga kanya ga kũhinga kũrĩa irio na kũnyua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia nĩgetha tũmenye ihoya rĩrĩ rĩa praying and fasting. Okorwo kwĩ ihoya rĩkoragwo na hinya mũno, nĩ ihoya rĩrĩ rĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ rĩkoragwo na hinya wa mũthemba, na nĩ tũrona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya nĩ ehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha arĩrĩre wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũgĩe na ũhoro wa gũtaũkwo atĩ ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ataũkĩtwo atĩ nĩ arehinga kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha atũre arĩ mũthingu, kana nĩgetha aikare njĩra-inĩ cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tigetha maũndũ make magĩrĩre, tigetha aikare wega, ona tigetha agĩe na favor thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, no nĩgetha kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake gĩtuĩke gĩa kũhũthĩka ũrĩa Ngai angĩenda, kana nĩgetha ũtungata ũrĩa abatiĩ gũtungata naguo ũtuĩke wa gũkinyania. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Reke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũhari ũcio wa 5 nĩgetha tũmenye makĩria kana tũigue makĩria ũhoro wa Nehemaya. Ĩno nĩ Theophilus TV. Mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio, na ũkunũrio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda, twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16, na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩrahau njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. kuma na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Juma, kwambĩrĩria thaa 8 nginya cikehanda thaa 10. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na nĩ tũthiĩte na mbere oro wega, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah chapter 1. Nĩ tũthomete mũraini ũcio wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, na tũgĩthiĩ break tũgũkoretwo twathoma ũhoro wa mũhari ũcio wa 4, na nĩho twakorwo tũkĩona atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemiah nĩ aiguire ruo kana nĩ arĩrĩire wĩra wa Ngai mũno, tondũ mahinda marĩa aheirwo ndũmĩrĩri ĩgiĩ Jerusalemu kana ĩgiĩ itũũra rĩa Jerusalemu ona andũ arĩa matũrĩte kũrĩa Jerusalemu, nĩ arĩrire na akĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo akĩhinga kũrĩa irio ona kwĩhinga kũnyua. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na tũgĩthiĩ break nĩ ndakorwo ndakũria maita marĩa maingĩ we wĩhingaga rĩ, wĩhingaga nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai kana wĩhingaga nĩ ũndũ wa maũndũ maku? Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithia atĩ rekei tũkoragwo tũrĩ na that urge ya gũkorwo tũkĩrĩra wĩra wa Ngai, tũkĩrĩra andũ a Ngai, ona tũkĩrĩra ngoro citũ mũno makĩria, kana tũkĩrĩra kana tũgĩthaitha Ngai nĩgetha tũmenyane nake mũno makĩria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra reke tũcokere haha mũhari ũcio wa 4 nĩgetha tũthiĩ nginya mũhari ũcio wa 5 nĩgetha tũigue ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ ngĩrĩra, ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemaya, ngwĩrire kuma harĩa kĩambĩrĩria atĩ Nehemaya nĩendete Ngai na nĩendete itũũra rĩrĩa rĩake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na itũũra rĩrĩa rĩarĩ itũũra rĩa Ngai, kana rĩarĩ itũũra Ngai ekenagĩra nĩ ũndũ warĩo, no nĩ rĩakinyire handũ rĩkĩrega gũkorwo rĩgĩathĩkĩra uge wa Jehova, kana makĩrega gwĩka kũringana na watho wa Jehova. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na itũũra rĩrĩ rĩgĩtuĩka rĩa kwanangĩka, kana Ngai akĩrekereria thũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, andũ magĩkua magĩtuĩka mateka mĩaka 70 ĩrĩa andũ aya a Jerusalemu kana makoretwo matahĩtwo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra wega mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩrĩ rĩabamĩirwo, nĩrĩa rũirigo rwa itũũra rĩrĩ nĩ rwatuĩkire rwa kũmomorwo, ona ihingo kana ngĩti cia itũũra rĩrĩ cigĩtuĩka cia gũcinwo na mwaki. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na twakorwo tũkĩona atĩ ona ithuĩ mahinda marĩa tũratũũra, hĩndĩ ĩrĩa twehererio rũirigo nĩ Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũkora. No hĩndĩ ĩrĩa tũrairigĩre, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũhetũkagĩra, ona mangĩ tũtikoragwo tũkĩmamenya, nĩ tondũ tũkoragwo tũrĩ airigĩre. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩkĩo andũ aya makoretwo marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Jerusalemu nĩ magereire maruo, kana andũ arĩa matigarire kuo rĩ, nĩ magereire maruo na makĩnyagĩa na mĩnyamarĩko yarĩ mĩingĩ mũno, nĩ tondũ thũ ciuma na kũrĩa ciuma, nĩ tondũ itũũra rĩrĩ tirĩirigĩre rĩ, cigoka cikaingĩra. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Wona mwathua nĩ mũkũgĩa kanyamũ kanyu kana nĩ mũgwĩcokania nĩgetha mũgĩe na kĩndũ rĩ, nayo mĩici nĩyo ĩgoka ĩkaingĩra itũũra. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa Nehemia akinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ itũũra rĩrĩa rĩake rĩ, akĩnyitwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, kana akĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũgirĩka nĩ ũndũ wa itũũra rĩu rĩa Jehova. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ agĩkĩnyitwo nĩ kĩeha matukũ maingaingĩ, na nĩkĩo agĩtua matua ma kũhinga kũrĩa irio ona kũnyua, nĩgetha arĩrĩre itũũra rĩrĩa rĩa Ngai, kana nĩgetha arĩrĩre andũ arĩa Ngai, nĩgetha ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho yakĩambĩrĩria gatagatĩ gake na andũ arĩa Jerusalemu na Ngai, nĩgetha ĩtuĩke ya gũcokererio. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na mahinda marĩa ahingire kũrĩa irio na kũnyua, reke tũigue maandĩko ma Ngai ũrĩa matwĩra. Mũhari ũcio wa 5, ningĩ ngĩkĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ, ngiuga atĩrĩ, ndagũthaitha we Jehova Ngai wa igũrũ, we Mũrungu mũnene wa kũmakania, we ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga na makamenyera maathani maku rĩ, ona ũkamaiguĩra tha. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Hĩndĩ ĩno nĩ gũthathaiya arathathaiya Ngai, atĩ we Ngai wa igũrũ, we Ngai mũnene, nĩ tondũ we nĩ kũmenya amenyete atĩ Ngai we nĩ Mũrungu na nĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ mũnene, kana gũtirĩ kĩndũ tũngĩringithania na Ngai ũyũ wa igũrũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na Nehemaya nĩ amenyete ũndũ ũcio, kana nĩ akũranĩte, na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ we Ngai ũyũ nĩ ahingagia kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩra na andũ ake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ, andũ aya a Jerusalemu mena karĩko marĩkanire na Ngai wao, no nĩ makinyire handũ makĩaga gũkorwo makĩhingia ũrĩa marĩkanire na Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ũrĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩrire Jesu Kristo arĩ mũhonokia witũ, he karĩko karĩa twarĩkanire na Ngai witũ, no nĩ tũkinyĩte handũ nĩ twagĩte kũhingia karĩkanĩro kau twarĩkanire na Ngai witũ, kana nĩ tũkinyĩte handũ tũkamenyera Ngai ũyũ mũno makĩria, nĩ tũkinyĩte handũ tũkona nĩma nĩ twaheirwo watho wa maathani, no tũtimarũmagĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tukona ta makinyĩte handũ nĩ mahetũkirwo nĩ wakati, ama yamepitwa na wakati. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithia kwa sababu hayajapitwa na wakati. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda nĩgetha tũcokererie na kũrĩ Ngai nĩgetha twĩke maũndũ marĩa mamũkenagia kana maũndũ marĩa angĩtĩa na ithuĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Harĩ maandĩko maranicharenjaga mũthenya wa ira na nĩ ngwenda tũthome o hanini nĩgetha tũgĩthoma ũhoro wa mũhari ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah chapter 13 atĩ Ngai akiumĩrĩra Jeremiah na akĩmũnengera kamũcibi ga kwĩhotora, akĩmwĩra athiĩ akagũre kamũcibi ehotore njohero yake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na agĩcoka akũmwĩra arute mũcibi ũcio athiĩ aũhithe handũ, na mahinda marĩa athire akĩwũiga thutha wa matukũ mathiaga Ngai akĩmwĩra agĩre kamũcibi karĩa, no nĩ tondũ nĩ kaigĩtwo handũ kahithĩtwo kana nĩ gakoretwo kaigĩtwo handũ hatarĩ hagĩrĩru rĩ, nĩ karĩ gatuĩkagu kana nĩ karĩ gathũku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa ciugo ici rĩ, nĩguo na ithuĩ tũhana mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩguo itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu rĩakoretwo rĩtariĩ, nĩ tondũ harĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa Jeremiah erirwo ehotore mũcibi ũcio thĩinĩ wa njohero yake, ũguo nĩguo ngwatanĩro ya Ngai na andũ aya a Isiraeli kana na andũ aya metanĩtio nake yatariĩ. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkona kamũcibi gaku karĩa wĩhotoraga ũthiaga nako harĩa hothe ũrathi, nĩ tondũ nĩ kamũcibi gaku na nĩ ũkendete mũno. No nĩ gwakinyire ihinda akĩrwo athiĩ akaige, na nĩguo andũ ake mekĩte, atĩ ũrĩa amehokete marĩ andũ ake kana ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo ya hakuhĩ mũno, ona wendo ũrĩa mendete Ngai naguo ũgatuĩka nĩ wathirĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũraharĩrio nĩ maandĩko macio, nĩ tondũ ngwatanĩro itũ na Ngai witũ rĩrarĩ ho harĩa kĩambĩrĩria, ũrĩa tũratwaranaga na Ngai tũtiratwarana nomo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tũnyihanyihĩirwo nĩ wendo ũcio kana nĩ twagĩte gũkorwo na wendo ũcio thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai arotũteithia na tũgĩe na wendo ta ũyũ warĩ wa Nehemiah, atĩ nĩ arĩrĩire wĩra wa Ngai kana nĩ arĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai kana nĩ arĩrĩire ũtungata ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo gĩatũmire athiĩ na mbere kũhinga irio na kũnyua, na tuona wa mbere kĩndũ kĩrĩa hĩndĩ ahingire kũrĩa irio na kũnyua rĩ, ambire kũ recognize God sovereignty kana ũnene ũcio wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ nĩ amenyete ti itherũ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ta ũcio, na nĩwe Ngai ũrĩa mũnene mũno gũkĩra ngai ciothe. Maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemiah. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 5 nĩ ihoya, na maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, ngiuga atĩrĩ, reke twambĩrĩrie hau 4 nĩgetha tũnyitithanie mũhari ũcio wa 4 na 5 nĩgetha ũtaũkwo mũno nĩ ũndũ wa ihoya rĩrĩ, atĩ mahinda marĩa Nehemiah ehingire kũrĩa na kũnyua rĩ, nĩ ihoya rĩrĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio arũgamirie mbere ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ ngĩrĩra, ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ, ngiuga atĩrĩ, ndagũthaitha we Ngai, Jehova Ngai wa igũrũ, we Mũrungu mũnene wa kũmakania, we ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga na makamenyerera maathani maku, ona ũkamaiguĩra tha. Ndagũthaitha ũtege matũ, ona ũcũrani ũracũrie maitho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nehemiah nĩ athaitha Ngai na amwĩra amũtegere matũ na amũracũrĩrie maitho, ndakamwĩhithĩrie ũthiũ wake, no amũracũrĩrie maitho make. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rero na narĩ korwo rĩakorwo rĩrĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ narĩ korwo Ngai atũracũrĩria maitho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa niĩ ndungata yaku, atĩ nĩera Ngai amũtegere gũtũ na amũracũrĩrie maitho make nĩgetha athikĩrĩrie ihoya rĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na wambe ũmenye nĩ ngũrire kuma harĩa kĩambĩrĩria atĩ gũtirĩ ihoya rĩ hinya ta rĩa kũhinga irio kana kũnyua. Ihoya rĩu wĩ ũthiaga kũrũgamia mbere ya Ngai wĩimĩte maũndũ maingĩ nĩ ũndũ nĩgetha ũthaithe Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ĩkoragwo rĩ more effective. Na nĩ tuona ndungata ĩno ya Ngai nĩ ehinga kũrĩa irio na kũnyua nĩ tondũ kwĩna request ĩrenda kũ present before God, kana kwĩna ũndũ ũyũ ũmũhinyĩrĩrie thĩinĩ wa ngoro yake Kwĩna ũndũ ũyũ ũmwĩkĩrĩte kĩeha ũrĩa arenda kũrũgamia mbere ya Ngai wake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ amwĩrire amũtegere gũtũ na amũracũrĩrie ritho rĩake, ndakamũhithĩrie ũthiũ wake, no amũtirĩre gĩthithi gĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko nĩ matwĩraga atĩ atũtirĩra gĩthithi gĩake kĩeha nĩ gĩgũthira, na nĩma amũtirĩra gĩthithi gĩake kĩeha gĩake nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũkinya mũthia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 6, nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa niĩ ndungata yaku rĩrĩa ngũkũhoya mũthenya ona ũtukũ ndĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Akĩra Ngai atĩ amũtegere gũtũ gwake na amũracũrĩrie maitho make mahinda macio kana ma itu matua marĩa atuĩte kana thikũ iria atuĩte cia kũhinga kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha athaithe Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ amũthikĩrĩrie mũthenya na ũtukũ, amũtegere gũtũ gwake mũthenya na ũtukũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai nĩ magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli atĩ ndathire mbere ya Ngai kana ndehingire kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa maũndũ make, na ndehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩ ũndũ wa biacara ciake, ndehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha agĩe na favor thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, no ehingire kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na he mũthenya twaroririe maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 7, tukiona ũhoro wa kũhinga kana hĩndĩ ĩyo andũ acio a Isiraeli mehingaga kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha mamenyane na Ngai mũno makĩria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Mũthenya wa ũmũthĩ we wĩhingĩte rĩ, kana mũthenya wa ũmũthĩ tũrahinga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmĩte wĩhinge kũrĩa irio na kũnyua? Macio ĩrera Mwathani akũracũrĩrie maitho make na agũtegere matũ make ũtukũ na mũthenya nĩgetha aigue ithaithana rĩaku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩkorwo tũrera Ngai atũtegera matũ make na atũracũrĩrie maitho make nĩgetha tũhinge kũrĩa na kũnyua, nĩgetha ngwatanĩro itũ nake ĩtuĩke ya kũrũma, kana nĩgetha tũmenyane nake mũno makĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kana tũmenye harĩa tũtereire makinya, kana harĩa tũrĩire tũgatiganĩria njĩra ciake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũmenye tũgĩe na gũkũrana kana tũgĩe na ũtaũku wa kwenda kũmenyana nake mũno makĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli ndungata ciaku, o hĩndĩ ĩrĩa ngũkumbũrĩra mehia ma ciana cia Isiraeli, atĩ ũndũ ũyũ ahoya amba kũhoya mũhera kana amba kũgĩa na ihoya rĩrĩ rĩa forgiveness nĩgetha ambe ahere mehia ma andũ arĩa a Isiraeli, nĩ tondũ ihoya rĩake kana kĩrĩro kĩrĩa akoretwo akĩrĩra rĩ, nĩgetha kũgĩe na the restoration. Na nĩkĩo tugire twambire tuga ũhoro wa title ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rebuilding the wall of Jerusalem kana nĩ the restoration. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ andũ aya nĩ makoretwo moranĩtwo na Ngai, no niĩ ndaga ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho ya kĩambĩrĩria rĩ ĩtuĩke ya gũcoka. Niĩ ndaga mĩthiĩre ĩrĩa mathiaga nayo harĩa kĩambĩrĩria rĩ, matanakinya ha kũgarũrũkĩra Ngai rĩ, ĩtuĩke ya gũcoka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo ehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha Ngai a restore Jerusalem. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kana nĩgetha Jerusalem ĩtuĩke ya gũcoka. Nĩ tondũ Ngai nĩ amerire kuma harĩa kĩambĩrĩria, nĩ ngwĩrire atĩ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra wega atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa kana nĩ kĩrĩkanĩro Ngai marĩkanire na andũ aya ake, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgaikara ta kwenda gwakwa na mũrũmĩrĩre mawatho makwa rĩ, nĩ mũgakorwo mũrĩ andũ amwe na nĩ mũrĩkoragwo mũgakorwo mũrĩ a itũũra rĩmwe, no mũngĩkaga kũnjathĩkĩra rĩ, I shall scatter you, ndĩmũhurunje. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tuona mahinda maya kana ihinda rĩrĩ Nehemaya ararĩra kana arĩ na kĩeha rĩ, nĩ tondũ Jerusalem is already scattered. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo arathaitha Ngai akahera nginya mehia make nĩ ũndũ wa kũrĩa magarũrũkĩire Ngai, nĩgetha macokanĩrĩrio, nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe, kana nĩgetha macokio matuĩke itũũra rĩrĩa rĩa Ngai, rĩrĩa Ngai angĩrirĩria o ta rĩrĩa rĩarĩ ho rĩa kabere. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩkorwo twagĩa na rĩrirĩria ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ korwo ngwatanĩro itũ na Ngai yahota gũcokereria nĩgetha icoke riri o ta ũrĩa warĩ harĩa kĩambĩrĩria, wendo ũrĩa tuendete Ngai naguo rĩ, tũtuĩke a kũmwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tutuike andu a kurira wira wa Ngai kana andu a kugia na kieha ni undu wa wira wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo ugoci ni tondu Nehemaya niagire na kieha ni undu wa wira wa Ngai kana niagire na kieha ni undu wa andu aya a Isiraeli, na nikio ni ukaguthaitha Ngai nigetha kugie na ngwataniro ria ya kiambiriria kana nigetha andu aria a Isiraeli matuike a gucokaniririo matuike kindu kimwe uria makoretwo hau kabere. Mwathani Ngai tuheo ugoci. Matuko maya turi ni matuko mena ũgwati mũingĩ mũno nĩ tondũ o mũndũ arehurĩria na hake na mũndũ arathiĩ na direction yake nĩ tondũ tũtirĩ na ũrũmwe kana tũtirĩ handũ tũroka tũgacokanĩrĩra nĩgetha tũtuĩke a kwaria mũgambo ũmwe kana twĩke ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩkenia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia kana tũrogĩa na kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha tũcokanĩrĩrio tũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũcokanĩrĩrio kũrĩa tũhurunjũkĩte rĩ tũtuĩke a gũcokanĩrĩrio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci nĩ tondũ nĩ tũhurunjũkĩte tuhana ng'ondu citarĩ mũrĩithi iria cihurunjũkaga atĩ ona nĩ hinya mũno gũkorwo ũgĩcicokania nĩ tondũ ĩmwe ĩmwe no wa irathĩro ĩrĩa ĩngĩ ithũĩro ĩrĩa ĩngĩ different directions. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai arotũteithia tũkĩrirĩria gũcokanĩrĩra kana tũkĩrirĩria kũgĩa na ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue maandĩko ma Ngai ũrĩa maratwĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathadika otwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwembere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo hote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩkama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩ Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ũgoci ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩgetha tũigĩre na mwathani, nĩ tondũ kwĩgĩra na mwathani rĩ, nĩkuo tũretha mũthenya wa ũmũthĩ, kana kũmenyana na Ngai mũno makĩria rĩ, nĩkuo tũrenda mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndacokereria tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova. We wambanĩrie na ithuĩ ndagĩka ici tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemaya, na nĩ ngwĩrire ũhoro ũyũ wa Nehemaya, na nĩ tuna tũgĩthiĩ break nĩ twakorwo twarora tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 6 ũrĩa Nehemaya ehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha athaithe Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemaya ndarorire nĩa magwakĩra nao Jehova Jerusalem, kana nĩa nũ kũrũgama nake nĩgetha atuĩke wa gũcokereria riri wa Jerusalem. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Kana nũ akũrũgama nake thĩinĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kana nũ akũrũgama nake nĩgetha atwarithie ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai endete atuĩke wa gũtwarithia. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ũguo nĩ ihinda rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga kũrora nũ kũrũgama nawe, tiga kũrora nĩa magũcũthĩrĩirie kana nĩa magũkũ discourage, nĩ tondũ discouragers hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ marĩ maga, and they are there even today agũkũ discourage nĩgetha ndũgathiĩ na mbere. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemaya nĩ gũtua atuire itua rĩa gũcokereria riri wa Jerusalemu. Nawe tua matua mũthenya wa ũmũthĩ ma gũcokereria riri wa Ngai thĩinĩ waku. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Kiugo kĩu kĩa Ngai wahunjagia, ũtungata ũcio watungataga Ngai naguo rĩ, tua matua ma kũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkarore ũrĩa andũ makuga, ndũkarore ũrĩa magũkũ discourage, no tua matua maku o ta Nehemaya. Nehemaya nĩ gũtua atuĩte matua ma gũcokereria Jerusalem, ma gũcokereria itũra rĩrĩ rĩa Ngai, ma gũcokereria wendo ũcio wa kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ti acio angĩ marabatarania, no nĩ ngoro yaku ĩbataranĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngoro yakwa ĩbataranĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwene tũrathiĩ tũkiugaga kanitha ndũrũgamĩte, no ti kanitha ũrabatarania kũrũgama, we nĩwe ũbatarĩte kũrũgama mũthenya wa ũmũthĩ as an individual. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Rĩmwe nĩ ngenaga nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga wega mũno atĩ iru rĩothe nĩ rĩgaturio. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagaturia iru, ndũgathiĩ kũrũgamia atĩ uge nĩ mũhunjia wakwa watũmire ngĩnjengere njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kana nĩ my colleague ũrĩa tũrutaga nake wĩra watũmire ngĩre njĩra ĩtagĩrĩire, kana nĩ andũ matiganĩte. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tũtigakorwo tũkĩrũgamia those justifications kana ihoto icio, no we nĩwe ũrabatarania mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro ĩyo yaku nĩyo ũrabatarania mũthenya wa ũmũthĩ gũcokia riri wa Jerusalem. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ rĩrĩa watua matua, rĩrĩa ndatua matua, Jerusalem no nginya ĩrĩgĩa na riri. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa ambire gwĩka, ũndũ wa mbere, ndathire kũrũgamia itũmi mbere ya Ngai. Ta reke tũcokere mũhari ũcio wa 6 hanini. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũtege matũ ona ũcũranie, ũcũracũrie maitho nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, niĩ ndungata yaku, rĩrĩa ngũkũhoya mũthenya o ũtukũ mbere yaku nĩ ũndũ wa ciana ndungata ciaku, o hĩndĩ ĩrĩa Ngũkumbũrĩra mehia ma ciana cia Isiraeli marĩa tũkwĩhĩtie. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Atĩ agĩthiĩ kumbũrĩra ũndũ ũrĩa wa mbere ambire gũ confess the sins ya andũ arĩa a Isiraeli. Onake we mwene ndeetaraga special kana ndeyamũranagia na ũhoro ũcio wa gũkorwo atarĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa mehĩirie Ngai. Mwathani Ngai twahe ũgoci. No ndarĩ na ũndũ ũcio wa kũrũgamia gĩtũmi mbere ya Ngai atĩ nĩ andũ ana makũhĩtĩirie kana nĩ ang'ania makũhĩtĩirie, no ambire kũhera mawĩhia. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Ngai arotũteithia hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo mahinda mangĩ ũiguaga nĩ tũhoyaga mahoya na makaga gũkorwo magĩkinyanĩra kana magĩcokio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai with the wrong motive, kana nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No nĩ tuona ambire gũthiĩ kũhera mehia ma Isiraeli arĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ acio, gũtirĩ handũ eheririe. Na nĩ wega mũno gwĩtĩkagĩra mehia na ũgatuĩka wa ma-confess. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Wenda gũtũria ngwatanĩro njega na Ngai kana wenda mumĩranie ngoro na Ngai, tiga gũthiaga mbere ya Ngai na justifications, tiga gũthiaga mbere ya Ngai na ihoto, no hera mehia maku ona ma andũ arĩa angĩ. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, ma Isiraeli marĩa tũkwĩhĩtie, ti itherũ niĩ mwene ona andũ a nyũmba ya baba nĩ tũkwĩhĩtie. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Wa mbere nĩ ĩtĩkĩra atĩ we ona andũ a nyũmba ya baba wao nĩ mahĩtĩtie, na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kana kĩa goro ta gwĩtĩkĩra mehia. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa gwĩtĩkĩra mehia, ta rĩu thĩinĩ wa magoti ma bũrũri wa Kenya, he hĩndĩ ĩmwe ndaiguaga, he hĩndĩ my brother anyitĩtwo macemanĩtie na thigari ũtukũ, na ngĩigua erwo athi etĩkĩra mahĩtia. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Nĩ ma nĩ ũcereirwo na ndũnacererwo ũgĩka mahĩtia, no ihĩtia rĩrĩa ũgũthomerwo rĩ, ũtuĩke wa kũrĩtĩkĩra nĩgetha onokorwo nĩ bail ũkũheo, nĩgetha ũtuĩke wa kuma. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Ũguo no nginya ũgetĩkĩra mehia, no hĩndĩ ũretĩkĩra mehia ndũrakoretwo wĩ wĩhia-inĩ, no nĩ wetĩkĩra. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Ngai arotũteithia gwĩtĩkagĩra mehia kũrĩa gũtarĩ na mehia. Nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma, na nĩ wega gwĩkaga ũndũ ũrĩa ũrakenia Ngai. Mwathani Ngai twahe ũgoci. No mũndũ ũyũ wĩtagwo gwĩtwo Nehemaya nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ ma nĩo matiganĩirio nĩ kana nĩ mariganĩirwo nĩ ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria na Ngai wao, nĩo maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na Ngai witũ arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũrĩ andũ a gwĩtĩkĩra mehia. Nĩ ma mahinda maya kwĩna ũgwati, no nĩkĩ gũthiĩte na mbere? Nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ. Ti ihinda rĩa kũblamana kana gĩa kũ-point fingers o atĩ kuorota andũ arĩa angĩ, no nĩ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ma nĩ ithuĩ twĩhĩtie. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na tondũ nĩ Ngai mwega, rĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai rĩ, twahera nĩ atũiguaga na nĩ atuĩkaga wa gũtũrekera. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Ngai arotũteithia na atuĩke maũndũ mega. Na ndagĩka ĩno nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Tũtigũthiĩ na mbere mũno nĩ tondũ mathaa makwa no ndĩrerwo haha nĩ mandegeretie, na nĩ tondũ ndikwenda ngagirio mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ wa Nehemaya rĩ, reke thome ndũmĩrĩri cianyu nĩgetha njigue maũndũ marĩa mũnjĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ niĩ ndĩreyaririe kana tũrĩ hamwe. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Nĩ ndĩrona Vijisaka akĩnjĩra amen, na ngona Sarah Paul aranjĩra rĩ Aman City present. Wow, ũkanjĩra amen. Flomena Twala ũkanjĩra amen. Susi Jolo ũkanjĩra amen. Melizais ũkanjĩra Dani, karibu sana. Jane Muthoni ũkanjĩra amen, ũkanjĩra amen. Wow, Steven Mutuli, aha, Kotika Kotika N ũkanjĩra tuned, karibu sana. Steven Mutuli ũkanjĩra watching akubisho. Oh, Mutuli Elshadai goigwa. Mwathani Ngai waitwa gwĩka wega. Sarah Paul ũkanjĩra amen. Kethi mwena ũcio ũngĩ wa YouTube nyone. Wow, Nancy Nyambura ũkanjĩra amen. Susan Jolo ũkanjĩra amen, amen. Ũkanjĩra Ngai ndũkana njiguĩre, ndikanakorwo nĩ mwanangĩko. Mwathani Ngai witũ aroigua ihoya rĩaku atĩ ndũkanakorerwo nĩ mwanangĩko. Ũkanjĩra amen, ũkanjĩra hallelujah, ũkanjĩra amen. Mĩritĩri ũkanjĩra amen. Wow, Ngai tũiguĩre tha. Ngai arotũiguĩra tha tũgĩthura gwĩka maũndũ mega na marĩa marĩgocithagia rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na rĩu njoe mweke ũyũ ngũnyitie ũgeni mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũtwamũkagĩra gatano gaka gokĩte kwĩ mũthenya wa Friday kana mweri 1 wa 7, nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ marĩa tũbatanagia o mweri o mweri kũrĩa mwena wa Njatha-inĩ kana Ngomongo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Karibu sana. Muthenya ucio ni muthenya ugakorwo wi wa magegania muno, kana muthenya wa murito wa mwanya muno, ni tondu muthenya ucio niguo tugakorwo tugithie gucokeria Ngai ngatho, niguo tugakorwo tugithie na matega maitu, na ni muthenya uria tugakorwo tukihoera bururi. Ni twi mahinda maya twerekeire thiini wa kana twerekeire mahinda ma ithurano, na ni twi maita maingi kuona korwo na maundu maingi maumĩra hĩndĩ ya gwakuhĩrĩria ithurano kana hĩndĩ ya ithurano. No hĩndĩ ciothe maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa rĩ, mangĩgatigana na mĩthira yao ya waganu na manjokere na mangaĩre, nĩngamaigua na nĩngahonia bũrũri wao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ nĩma bũrũri nĩ mũrwaru, nĩma thĩ yothe nĩ ndwaru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ona mĩciĩ itũ, nĩ tondũ mahinda marĩa bũrũri waga thayũ, mĩciĩ ndĩrĩ na thayũ, ona kanitha-inĩ gũtikoragwo na thayũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na thayũ ũcio ũheanagwo nĩ Kristo Jesu, kana thayũ ũcio umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene rĩ, nĩguo tũrenda mũthenya ũcio tũgathiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũmũthaithe, nĩgetha bũrũri witũ na mahinda ma ithurano gũgakorwo kwĩna thayũ, atĩ tũtigakorwo na ũhoro wa gwĩtigĩra atĩ mũndũ angiuma haha athiĩ harĩa hangĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ta hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ. Na mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩhoera bũrũri, na tũhoe makĩria nĩ ũndũ wa thayũ, nĩ ũndũ wa mahinda macio ma ithurano, nĩgetha Ngai akeyonania na njĩra ya mwanya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ndũkanacererwo harĩa hothe ũrĩ, amba wambe ndaya thĩinĩ wa diary yaku, amba thengi maũndũ marĩa mangĩ mothe, no ũkorwo mũthenya ũcio ũkawĩyamũrĩra Ngai, nĩgetha ona arĩa magakorwo marĩ ohe mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na kuohoranwo. Maũndũ macio matũrĩte makũgĩtĩire hinya, maũndũ macio matũrĩte magĩgũthumbũra, macio makwagithagia thayũ rĩ, mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na ũhoro ũcio wa kuohoranwo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ mũthenya tũrathimĩtwo mũno, kana nĩ mũthenya wa mwanya mũno, nĩ tũrĩ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Bishop John Githire marĩ na Reverend Rachel Wakuria. Niĩ ndĩ Grace Wanjiru wa Macharia, nĩ ngakorwo ho, we nĩ ũgakorwo kuo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. As you purpose to come, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wĩ mũnyite ũgeni na ũgoka na mũrata waku, nĩgetha tũkaigua maingĩ mũthenya ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi, na nĩ tũrũri na maingĩ na ndikwenda gũthiĩ na mbere. Reke ngũtigĩre hau na Ngai witũ akũrathime, agwĩke maũndũ manene ma ũtugi ona ma kũgegania, nĩgetha tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ, kana angĩgatũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ rĩ, tũkaigua maingĩ marĩa arenda tũikare. Ngai akũrathime na agwĩke wega. 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata